ma kindu gigwitwo cukari, ni tukwari horo wa kindu gigwitwo prostrate, na ni tukwari horo wa mathina mangĩ nginya ma ciĩga hihi cia ũciarĩte, kindu gigwitwo testicular problems kana mathina ma njĩra ya ũciari na mathina ma erectile dysfunction, ona kana kuremwo ni gukorwo mũndũrũme akĩgĩa mwana kana akĩhota gũtũma mũtumia akorwo akĩohanda. Mau mothe nĩ thĩinĩ wa ikerekano rĩũkĩte rĩa thinacara nginya thaa imwe cia hwaĩ-inĩ. No toguo ndagĩgũtarĩria nĩ ikereka rĩa mbere nĩ rĩgiĩ mathomo purely, tondũ of course mathiĩte magĩcenjagia na no nginya tũikare tũgĩcenjanagia namo, na gakũririkania tũrĩ live kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya. Hau nĩho gũkorwo ũgĩtũnyitĩra na twamũkĩre wega. We wĩ Kenya, ũhoro waku no tũrĩra twamũkĩre wĩ mwena ũrĩkũ? We wĩ nja wa itoka cia Kenya harĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya kũrĩa mwena wa Facebook, ona kuo no ũkorwo ũgĩtũnyitĩra. August yaku yanjĩrĩria atĩa? Kwanyu heho nĩ thirĩte? Aranĩria na ithuĩ nginya kũrĩa mwena wa WhatsApp. No mbere ndaya tũranĩrie na mũndũ gwĩtwo Mr. Mutahi Mwangi ambe atũgeithie atwĩre kũrĩa auma gũgĩtaria atĩa. Mr. Mutahi, ũhoro waku? Ndĩ mwega. Nĩguo? Kũrĩa wauma nĩ kwega? Kũrĩa mwatũkĩria kĩmwena ũcio? Kũu no heho. Kauma mwena ũrĩkũ? Mũthĩ gũtina na kariũa? Nĩ kwara kariũa, no kaheho karĩ okuo. Yes. Oima mwena ũrĩkũ? Ndauma mwena wa Nakuru, Gilgil. Aha. Yes. Nakuru County. Yes. Kũrĩa Gilgil. Right. Na nĩ hinya nyende wambe ũgĩtambũrũkia hanini nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere, mũndũ ũrarigwo Mr. Mutahi no, wĩtambũrũkie kidogo nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Bwana Muta Mwangi. Yes. Ne Muta Mutahi. Oh, ni Muta. Oh, okay. Bwana Muta Mwangi. Sorry, ni ndongerera ai na nĩ wĩhia wakwa mũnene. Nĩguo. No mone hathiaga ũguo. Nĩguo. Aingĩ monaga ĩrĩ Mutahi. Okay. Okuo to nĩ nyika. Nĩ twakĩoherwo. Yes. Muta nĩ waku mwena ũrĩkũ? Niĩ njiarĩirwo Nakuru County. All right. Rĩrĩa yetagwo Nakuru District. Itũra rĩa Solai. Yes. Gĩcagi gĩetagwo Banita. Yes. Which was actually a plantation ya mũthũngũ. Oh. Yes, that's why I was Solai born. nĩkuo kwe ivamdo daikoje hithia gwe Solai kwa na Solai Dam. Solai nĩkuo kwarĩ Solai Dam. Right, okay. Itũra rĩu. Yes. Okay. Kũrĩ kũnjiarĩirwo na ngarererwo. Tũgĩcoka tũgĩkĩgimara tũgĩkiuma matũra macio. Yes. Tũgĩthiĩ maũndũ ma macaria. Okay. Na mathomo. All right. Okuo Muta nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ? Muta nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. I'm telling you to thomithagia mũthenya ndirĩ ndaigua. I've never had it. Okay. Rĩkuo not very popular. Yes, common. Rĩtirikarĩte generation nyingĩ. Okay. Because kuma rĩa njiarĩ, I think I'm the fourth generation using the name. Okay. Yes. Okay. Na ũgũthomera kũ? Nathomeire primary kũu. Aha. Kuru ĩtagwo Banita Primary. Okay. Gĩcoka ngĩthiĩ cukuru wa secondary near there. Okay. Handũ ĩtagwo Solai Secondary. Those days yetagwo Solai Secondary, but it was a Harambee school. Okay. Iria ciakagwo nĩ aciari. Nĩo mandĩkaga arimũ. Yes. Maũndũ macio. The government would help in very little other than regulatory issues. Okay. Arafu ngĩka form 4. Yeah. Ngiuma kũu ngĩthiĩ Murang'a. Murang'a County. Shukuru wetagwo Kigumo Bedera. Okay. Kigumo today. Yes. Ngĩthiĩ form 5 and 6. Ngĩthoma for 2 terms. Okay. Ngiona environment yo nĩ njega hai. No nĩ good environment more challenging. Okay. Rĩu ngiuma Kigumo after 2 terms. Ngĩthiĩ another school. Yes. Isiolo district those days. Isiolo County. Isiolo County. Yetagwo Kijomuthi Galbatula High School. Okay. Rĩu ngĩcoka ngĩthomera kũu. Ngĩka kĩgerio gĩakwa kĩa form 6. Ngĩkĩhetũka. Ngĩtwo Kenyatta University. Okay. Ndoka Kenyatta University ngĩthomera gũtuĩka mũrutani. Okay. Specialize na chemistry na geography. Ngĩthoma 3 years. 1990 graduate. Wow. Na ngĩthiĩ wĩra. Nĩ warĩ wendi waku gwĩka warimũ kana nĩ ũrĩa wĩkoraga? Wendi wakwa ndarĩ nduĩke ndagĩtarĩ. Na ngĩthoma chemistry, biology, na mathabu and some geography. Yes. Na ngĩhoya mũno nĩguo narĩ nyite marks cia gũtuo ndagĩtarĩ. Yes. No mwaka ũcio rĩ pass mark ya ndagĩtarĩ ĩgĩthiĩ igũrũ hanini tu. Okay. Rĩu ngĩgĩtwo mwarimũ. Okay. Ngĩkiuga rĩu I'll take what has come because I must use the environment available, the opportunities available to lift myself and move forward. Okay. But it was good to be a teacher, I can say that. Nĩ wakeneire ũndũ ũcio? Ndakeneire ũndũ ũcio. Okay. No andeithirie
na ndakorire ngĩka something very good, okay, which when I assess backwards I realized I was a help to many. No wateithirie andu. Ucio nĩ gwĩra wa mũrutani. Okay, koguo Kenyatta University ũgĩthomera warimũ. Yes. Thutha wa mĩaka 3 nĩ ũkwanjia go practice. Yes. Ũkwanjĩrĩria warimu mwena ũrĩkũ? Rĩu twarĩkia rĩ, nĩakĩo ndĩhuanaga ta rĩu. Okay. Twarĩhagĩrwo marũa ma deployment kwa ndĩkwo wĩra directly kuma TSC. Okay. Tũkĩrĩkia college tũkaneo. Immediately. Rĩu rĩ tuma tũthiĩte wĩra. Okay. Ndakiumire college. Ũguo na gũtiarĩ ĩrĩa mamĩtaga ĩrĩa ma practice-aga metagwo atĩa? Teaching practice ni tũgũthiĩ nĩ part of teacher training. Okay. Internship ni gũtarĩ. Na kũhurũka mũciĩ wetereire. Those days the job opportunities were available. We were finishing and going to the job market immediately. Directly. Rĩu ndarĩkia ndatumirwo cukuru we Uasin Gishu county, yetagwo Uasin Gishu district those days. Cukuru yetagwo Dries Girls. It is somewhere near Timboroa andũ etagwo Inabkoi. Cukuru wa girls boarding. Ngĩrutĩra kũrutana kũ for 5 years. Ũgũthomithia kĩhĩndĩ rĩu? Ndathomithia chemistry and geography. From 1 to 4. In a young school of girls. Ngĩruta kũ mĩaka 5. Wa gatandatũ ngiuma kuo. Ngĩũka Nakuru County, then Nakuru district of then. Yoka shukuru yetagwo Gilgil Day Secondary School. Ndaikara Gilgil Day Secondary School kuma 1995 mwisho up to 2014. Rĩu nĩ ihinda 20 good years. I think hau niho wasavie kwa kahinda karaihu. Yes. Wathomithirie kahinda karaya. Yes, ndathomithia mĩaka ya kũigana 20 years. 20 nĩ mĩingĩ. Ndokire ndĩ mwanake. Na ngĩma ndarĩ mũkũrũ. Ndĩ mũthuri. Okay. Ndathomithia 20 years kũu rĩ. I was then promoted to become a principal. Okay. Rĩu no njuge atĩrĩ tiko. Okay. Rĩu ndĩ kũu rĩ. Nĩguo ndaraicire in ranks. Okajia from a normal classroom teacher, they took a head of department, they handle counseling department for a time, they took a head of science department for a time, they took a deputy principal, they carried the deputy principal miaka 10. Wow. 10 good years. It was a very long serving deputy principal. But I can't complain. Neta thirikari igĩrĩ. Nĩ njega. Nĩ thirikari igĩrĩ. Nĩ two term. Deputy principal rake mũnene nĩ kũrũnga ciana na kũrun systems cia cukuru. No ũtũma deputy nĩ ũrutaga wĩra. No ũtũma cukuru ĩtuĩke cukuru. Okay. Yes. Served for 10 years. Mwandĩko wakwa akiona ndinaruta wĩra mũru. Akĩpromote gĩtuĩka principal. Gĩtũmwo a school still in Nakuru County in Molo. Ĩtagwo Chesingele Secondary School. Chesingele. Chesingele Secondary School. Kũu ndaikara mĩaka 9. Nĩ boarding. Day school. It's a day mixed school. Ndaikara mĩaka 9 na mĩeri mĩnini. Ndakĩyũria mĩaka ya kũritaya. Ya gũcenjia tires. Rĩu ũkahurũke. Rĩu ndaĩrwo ngakĩhurũke gũthomithie. No mwarimũ ndatiga gũthomithia. Arimũ matitigaga. You once a teacher. Once a teacher, always a teacher. You're a people builder and you continue. Ni wakaga andũ mũno. That is work of a teacher. Is building people up. Ihinda rĩu rĩ nĩ challenge kana nĩ mathĩna marĩkũ wanotire tondũ nĩ njũĩ gĩthomo hĩndĩ ĩyo na thaa ici nĩ tofauti. No I am assuming he mathĩna matacenjagia. Naguo. You know, tondũ gĩthomo nĩ gĩthomo. Nĩ gĩthomo. Naguo. Challenges kũrĩ arimũ na kũrĩ mwena wa arutwo nĩ atĩa wanotire mawega na hiyo na challenges. The truth of the matter is education systems world over they have challenges. Ta gũkũ gwitũ gwika nĩ thĩ ng'ima. Nĩ kũndũ guothe. Na the first challenge nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩthomo gĩothe nĩ teacher based. Mwarimu nĩwe the beginning and the end of it. Ĩyo nĩyo ya mbere. Na mwalimu ule atari ho upungufu ni mkubwa. There's a very big gap. Kena yana thĩnyene na muno. Na ni kũndũ guothe the teacher is the opener of the door. Na kohoti guore tutigeni diarimu. Tugio mwana na ethomere ri basi no textbook tungimahe methomere. Na himundo akiri ya magekaga home training. No mwalimu no okaga.
They need a teacher. Oh, really? They need a teacher. Mwalimu ahingure murango. Okay. Kuonia gacira hanini. Yeah. Hau ngina witindike. Okay. Yes. It's always there. That's one of the challenges of education world over. Gutukate mwalimu ni mundu wa bata muno. Niwe ko. Niwe gitage tugi. Yes. Okay. Ni muthingi. Yes. Okay. You can't do without it. Okay. Number 2, which is good. We are not trying to say it's anything wrong about it, but it's a challenge. Okay. Number 2, syllabuses world over are so congested. Sina maundu maingi. Indo iria mwana arendwa thome in the short time available. Thank you for saying that. It is a lot of. It's congested. There's a lot. Maundu maingi muno. Maundu maingi muno. Na to uguo. Mwalimu ni andu athomithie. Time nĩ nguhĩ na indo iria andu athomithie nĩ nyingĩ. Uwe he kindu gĩ compromise. He maundu mekĩkaga nĩ gũthomithia na athomithie wega mũno. No harĩa makĩhetũka hau tuticoka. Tondũ rĩu ngarĩkia marĩa mangĩ na haha nĩ twakĩhetũka. We ndũnanyita no nĩ twagĩthiĩ. Nĩ twahĩtũka hau. Nĩ twahĩtũka. Okay. Number 3. Ciana rĩ, especially secondary school rĩ. She very young. Secondary 13, 14, 15. Yes, ni hindi marajiriria teenage. Rĩu mwana ũcio ndeyũĩ wega, no mwana. Okay. But decisions iria need kũmĩkwo haha rĩ are life changing. Ni decision cia matua magima. Yes. Na mwana ũyũ ndarĩ aremenya. Ndarĩ aremenya. Rĩu kwanja ici nĩ marathura kwanja icio subject maria nini rĩu nginya kũrĩ 13. Rĩu rĩ, it's a quagmire we have to help and deal with. Yes. Kuwa mwana ũcio no nginya ateithĩrĩrio muno. Rĩu gakora atirĩrĩ mwana nĩ ka secondary school. Yeah. 13, 14, 15. Ona ndeyũĩ wega. Hau nĩho tũragia, what did you want to become? Ona ndoĩ nĩkĩ. Hani nĩ wĩtaroya. Oi ningĩkĩora igoti-inĩ raici. Rĩu mwana ũcio rĩ nĩ kwĩrigwo rĩ no atũgũge na atebe maũndũ maingĩ mũno na time nĩ hetũkire. Na mwalimu harĩa mathomithia form 1 yathira, mathomithia form 2 yathira na ndarĩ aremenya. Form 3 nĩ wewe. Hĩndĩ ĩrĩa area haiya nĩ gũthoma ndĩrathiĩ kũrĩkia na no nyende kũnyita grade fulani nĩguo ndĩteithie na mana fulani nĩ arahingũka maitho. Mwalimu akamera macio twahĩtũkire ndiracokera. Rĩu akamaruta kũ? Those are the challenges we face. Okay. Yes. Okay. Yeah. Haya, but of course tuge taru education system iri koreto ho tondu ni jwe ni wonete ya mbere ya riri ku 7 ya mbere ya 7423 after gyoka 844 ando ni toroke ngi ndio eretwo 6333 netio CBE yes curriculum based education. Icio cia mbere igiriri ni ciari no guni ciari naguo hihi tirithie kana no challenges ni kwari na mawega okuga tagati-ini. Reke twirane atiriri. Yes. Githomo ri hindi ciothe ri every government and every community and every society ihuthagira githomo to meet certain objectives. Okay. He maundu yendaga kuhingia. Na ciatuika ni cirakinyanira ri na ni ciakinyirwo ri githomo kĩu ni productive ni kiraka uria kiagire ni gwika. Totari ngihũthira example ri. Yes. Kenya yaga independence ri githomo kiria kioirwo kiu gia 7423. Yes. Mainly they wanted to create manpower for a working government. Okay. And it did very well. Okay. Workers, technical workers and clerical workers everywhere were okay. Okay. Then it has succeeded, but we got into a new problem. Na rĩu andũ othe marenda kwandĩkwo wĩra ũtirenda kwĩyandĩka. Let us change the direction of education kidogo. Objective gĩtuĩka atĩrĩrĩ, being employed with self-employment. 844 did very well with that. And it has done so well. We cannot complain. Yes, it has done well. Tona right now, ukirora andũ arĩa othe marĩ in the working community. 844. 844. Nonga makĩgũithĩtie bũrũri. Etwo tũrenderea wega. No nĩtũgeretie. Tiga nĩ andũ angĩ marageria gũtũgũithia rĩ. Gĩtugetie aruti a wĩra. Wakũgũithia andũ rĩ. Ena make. No rĩrĩ.
the objective has been met. Okay. Tena very well trained in the technical fields and they are delivering very well. Okay. Tena very well trained in the clerical fields. And they are delivering very well. Okay. So the purposes for the education system, the objectives were met and are being met. But we want something more. Yes. We must change the approach of the education and the objectives again. Okay. Something new, Okay. which is a healthy thing for any educator and for the nation. Okay. We can't complain. Curriculum-based education, Yes. ndirarora muno igerio. Neguo. Nirarora muno mwana kunyita na guthie gikero kiu kingi. Fact raragia na maisa. Niwe arume na chara mwe very competitive. So Mom, I'm not feeling like a challenge. Neguo to beto. No, riria mundu meigwa ni eka kaundu, you know, I think kigerio he purpose gia sabagara ni haugo ndo turi atiriri. Fata wa guthoma na fata wa kigerio gikoragwo kiha. Akitera no ega atiriri. One, guthoma alone is a very important thing because the absorption kwamukira knowledge oli kwamukira knowledge oli na kumemenya wega ri it changes mionere ya maundu uri ororaga maundu githomo kihwana atariri ta mundu ikudu very flat arafu ahabe mute iguru akajia kuona kuraihu. The more you are conversant with the content being taught, the more you are competent in the same, the better for you. No one maundu na njira. Ori oranyita kiria kirathomwo no urona maundu na miarama no etiganite. Yes. Okay. Na riu number 2. That's the reason for learning. Okay. Ni kwa dadura meciria. Yes. Na ni ukwata riri ni kuhũthĩra knowledge yo kuona maundu in a different view na gweka maundu ni umihũthĩre eguteithie. Yes. Okay. Let me put it this way. We make decisions every day in every form. But where what is the resource niki gituteithia ku make those decisions? Ni information ya twenayo. Lu githomo ki uthomete ri kikia mafukuri plus even social knowledge and everything. Out of it you get muthitho wa ku make decisions. Wa gutua matua. Na riu ri okonira miumenyete kuna gwethirio na kuna gwekirwo na kuna uthiaga na you can make a better decision. Ni gutua matua mega. Githomo ni kiega muno when it comes to that. Okay. Let me talk about examinations. Examinations ni njega. To national ya kao, did you take the learning seriously? Yeah, cramming. Era tutagerera tu. Are twetagerera riri wiki imwe kigerio ithana kinya. The truth of the matter is no uhetuke kigerio because what is tested ni kindu kinini muno no kodwa nyitire kia gathomithirio ukore mundu ahetukire igerio no muturire wake nduona githomo no ukore mundu ona ringuta hetukire no mwaikara nake kona atiriri decisions ciake ni ironia ni athomire wega ni agereire handu hari na uge wa muthemba fulani no riri let us face our situations. Igerio ni bottleneck. Okay. Ya guthurania na go separate andu niguo kuge na riri ni amembera ni amethutha. Kuo igerio ni cia bata. Igerio ni cia bata. Ni cia ikomorania who will do what and who can do what. Okay. Todo igerio cikaga atiriri ithuothe twi hamwe twajia njira hamwe atukurikia like a race after given length hamwe are we together no ukiri faster than the other no wathoma nyita wega ukira uri ungi no wa take mathomo make seriously no yeah tondu riri niguo njage guthoma wega ri haria maundu marahinga na ringi he maundu ndekereirie so the reasons for not performing well in an exam can be very crucial in separating people with their abilities and their seriousness. Okay. Yeah. Okay. Na hale undu ungi ningi. Yes, wa igerio. Okay. Igerio ici ri irehaga maundu mega na mangi moru. Okay. We can condemn somebody who is very good toni agwire kigerio na no to upload mundu very poor toni hetukire kigerio na kigerio ora condemn mwana na huthire the Kenyan example. Mwana athome anyite C. Na it's a good grade.
na thie college ekikiria gwika no tuokira tugetutagi gwetha wira ri twitagio re certificate omwena yake ena A-, okay, na same job ugena C ugena B mwandikani ugatiriri geke mundu gitiari soba ngore twabe tuikirie no tugicokereria ri ni ndirona ni system ya kwandikana ni racenjia tondu andikani ni mararora beyond maratathi he maundu mararora yes ngore twabe tuikirie kidogo tugicokereria ri twaririe horo ucio riu tuke haria he ABZ platform mweri wa Kameme TV twathie na mbere kwa horo wa kindu gigwitwo githomo tukigia na background ya uria tukite thiini wa thabari no turia twerwo ni mundu gwitwo Muta ati o system he kiria isavaga kana riria kwina kana tuge murenda kuhingio undu uyu kugo system ino ikuhingio kugo ni tukwaria maundu mau mothe no nyambe ngumenyithia ati mweri 8 wa kanana 8th of August kambuni ya Pwani Oil ni gacira itura ria Kanjuku gia Cumi Gathige na Kindiga mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria nigetha magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sour Milking Jelly maria makoragwo mari soft magatigirira ng'ombe yaku nirakamika na njira njega ati ndingihitha iria we murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sour Milking Jelly mokete gukuguna urimi waku kana kuguna urimi waku na ni juma mweri 8 wa kanana kuria Kanjuku gia Cumi Gathige na Kindiga ku ni mwena wa kuria Githunguri twabe tuikiri tugicokereria turacokereria tuthi na bena gutauko cigithogo muno makiria hakinya ni kindu gitagwo kuthutukania ni undu uria wahitukire kigerio ni undu uria tahitukire grade eno ithi no hihi ni uyu uria reka maundu mau mothe no tutucokithwa kahinda takiri kuraihu ndukae guthie haraya Kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjuku, Gicahomi, Gathigi, Kindiga mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira ya gukama ugitumira Sour Milking Jelly maguta maria makoragwo mari soft magatigirira ati ng'ombe yaku ni rakamika na njira njega ati ndingihitha iria we murimi wa iria ni ukeyumiria wona uria maguta ma Sour Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku ni Friday tariki 8 mweri wa kanana kuria Kanjuku, Gicahomi, Gathigi na Kindiga. Jumamosi mweri 9 August Kameme kayo kamwikena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival kuria Juja Fairlands kilomita 2 umite Juja Town nyimbo citu irio citu wago witu mathaga maitu Samido akuihurire mataha ma Jahi Waithaka wa Jane akuihurire mataha ma Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire mataha ma Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri 6 hora tikiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu Makaino Keita Kiumia giki tabarira-ini ino turakurehe hakuhi na gukinyaniria kiroto giaku na gukurehera nyumba o ndumwe na migunda ya raithi iria ungigwatira uhuthu wita muguri kana muigithia wa mbere. Oho ni tukunyitanira na mutaaramu wa mbeca akuiyire thiri cia uria ungikomberwo mbeca raithi thutha-ini tuingire kona ya ugemu niguo uheo motaro ma uria ungibanga na guthakaria nyumba yaku hamwe na mangi maingi. Ino ti tabarira ta iria ingi ni rugendo rwa guthoma kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku. Nyitanira na ithue kiumia giki wona ciehanda thaa 2 cia utuku na ota mutugo o mundu ni murore.
woza mukalaiwe kamwe kuja woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia na niye Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada kenda cia hwaine kinya saa 11 cia hwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday naguo mũthenya wa Thursday tugakulo tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday Ken naguo wa gatano tukamalo tukainĩkĩria wiki in style thĩinĩ wa Cocktail Friday we got the juice. Okay. Tugecokereria hathini wa Kameme TV ikereka nä rä akä tugicokereria na turaria ciĩgiĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria gũtaũkwo gĩthomo bata wa kaingĩ nĩ tũrĩigagwo okay tureka kĩgerio nĩkĩ turathoma nĩkĩ na ona tuguo twerane hana Mr. Muta ũgĩthiĩ gũthoma tarĩu na andũ amathiĩte mahĩtũkire through campus nĩ ũmenyaga to gũthoma gwika mabuku ona kũhota kwandandũka meciria na gũikarania na andũ and even I can imagine andũ arĩa mathiĩte mabũrũri ma nanja na nĩ tũgũka hau gũthoma mĩonere yao rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩrĩ tofauti gũkĩra mĩonere hihi ya ithuĩ na nĩ tũgũkinyĩte handũ tũkaiga about kĩgeranio we nĩ wanyita A ũrĩa ũngĩ nĩ anyita C no he ũngĩ deliver he ũtangĩ deliver nĩ maũndũ marĩkũ hihi mũciari aiguaga ta mwana wake arathutũkanio tondũ wa grade ĩrĩa anyita no tũtanathiĩ na mbere ngwambe ngũmenyithie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũikaro waku rĩu kwĩgĩra na mũciĩ wa kĩrĩu nĩ ũkũhotithio mũno makĩria nĩ kũhũthũ na wenda kũmenya njĩra njega ya gwaka mũciĩ na kũgemia na njĩra cia kĩrĩu Kameme TV nĩ marakũrehera tabarĩra ĩrĩa ĩrĩkũheaga maũndũ maya na tabarĩra ĩno nĩyo ĩretwo twake mũciĩ ĩrĩ gũkinyagĩra every Sunday o kiumia kuma thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 3 cia ũtukũ 8 pm to 9 pm na gũcemania na mũtabarĩri wĩ gatũ Nancy Muthoni agĩkuonia njĩra cia mwanya cia gwĩkĩra mũciĩ kana cia gwaka mũciĩ waku wa kĩrĩu na kwĩgĩra mũciĩ waku wa kĩrĩu ona we wĩ diaspora rĩu nĩ ũkũgĩa na ũmenyo mwega ũkũrane makinya marĩa ũngĩgĩkinyũkia wa makwĩgĩra mũciĩ waku kũnyitanagĩra na Nancy Muthoni every Sunday ciahanda thaa 2 nginya thaa 3 ithaa igima rĩa gũkũmenyithia ũrĩa ũngĩgĩra mũciĩ wa kĩrĩu na nĩ tabarĩra ya twake mũciĩ kana twake mũciĩ waku tuthiĩ na mbere na kĩndũ kĩgiĩ mathomo na tuma harĩa he mwandĩkani kaingĩ nĩ aroraga maratathi na nĩkĩo ngwĩciria ona thukuru tũng'ang'anaga mũno kinya mbunge nĩ ũrona nĩrarehe joto marena tu maũndũ wetu oh yes no rĩu ngũkwĩraga nĩ ndĩrona andĩkani nĩ mararora maũndũ na mĩonere tofauti hena arĩa mararikarikĩra makageria kũrora what do you have beyond maratathi yes rĩu rĩ mwandĩkani nĩ ekũrora both because kuhetoka kĩgerio shows something about your personality and character nĩguo yes nĩguo mwana anyite B+ na A the level of commitment to the books is a different story no rĩu no kũrĩ ũngĩhetoka na seriously speaking on damia nikiareka so mwandĩkani no kinya arore can you deliver what I want to delivered irrespective of whether you pass the exam yes that is true na kuguo na hihi nĩ hoyaga especially kũrĩ mũciari nĩ hoyaga hihi ũgĩ mũingĩ mũno kũgeria gũtaũkwo mwana wake na tondũ imagine wĩra Mr. Mutawi na ta ciana ithano no mwana nĩ tofauti tondũ itihananaga he ũkũhĩtũka
he utekũnyita ndeto ĩno rĩ even in the community rĩ tuticenjetie enough kũhota ku appreciate mũndũ ũtakire wega. We have not changed. Kũrĩ na stigma ona nyũmba ũmwe ngĩhetũka mũno na ngĩmagwe mũno no ũrĩkoragwo na stress kanini. Because at times ona mũndũ angĩkorwo ndahetũkire wega nerutanĩria tuĩke successful. Andũ manjia kũrĩega gĩthomo no arĩigua he gatigio to tũtirĩ tũremetĩkĩra wega uko mũndũ nĩ agwĩre ona korwo ndagwĩire atĩ nĩ weak. Kwanja rĩu kiukiugo kũgwa ku perform poorly. We still condemn them. Ona ngĩrutanĩria na succeed thutha rĩ no tũrugaga we warĩ mũndũ very poor cukuru. Na ngwĩciria kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩcokaga kĩyumĩria ũkona andũ maraiga niĩ ndiahĩtũkire no ndĩkĩna mbia gũkĩra. I think nĩ gĩa kwĩ nĩ kujijaza nĩ gwĩkĩtagwo kũjiconsole kwĩ no rĩrĩ as a community we are wrong by doing that. Yeah, we are wrong. Because kwetũka kĩgerio is not something na gĩtika define mũndũ gĩtika ku define tũtũrani atĩrĩrĩ tuge nĩ kĩrĩno kĩa fourth form ka form 4 kana wa form 6 kana university you cover 100% of the syllabus which takes about 4 years na wiki mathaa maingĩ mũno. Ucoke wĩke kĩgerio kĩa just 2 hours no gweke uge 2 hours. How much did you test? Out of 100% you may have tested 5%. Gĩcunjĩ kĩnini. Ucoke unyite 60% of the 5% na uge nĩ ũhetũkĩte mũno. Ndĩkĩo mũndũ no ahetũke na ndathomete mũno such that it is not necessarily a measure of competence. True. Okay. Wita mwarimũ nĩ mathenya marĩkũ kana nĩ weaknesses ci affectaga mũndũ gwĩtwo mũrutwo mũno makĩria nĩgetha aremwo nĩ gũ-perform? That is a very important area of concern. Thĩna ũkoragwo reke ndĩmiume thutha hanini. Okay. Mũciari wothe ũtwarĩte mwana cukuru, mwarimũ wothe, administrator, ministry, othe mendaga mwana wathi cukuru rĩ a prosper. And one of the things that show prosperity is their performance in the exams. Irrespective of what. The performance in the exam is a very big indicator and is a very big a factor in how mũndũ ũcio ona gũthutha ũcio. Na ona mũciari ndakenaga atĩ mwana wake aranyitire grade njũru na mwana wa jirani anyita grade njega, it's a problem. Koguo wothe nĩ akorwo akĩenda mwana ahĩtũke. Ona mwana we mwene rĩ ndakorwo ekenio nĩ gũkorwo atĩ nĩ weak, nĩ oneka arĩ poor tondũ nĩ tũrĩ issue cia comparison mũno. Nĩ tũringithanagia mũno. Rĩu rĩ one of the biggest challenges mwana akoragwo nayo rĩ na ndĩmĩonete ta mwarimũ over a long time. Mwarimũ nĩ aheo wĩra mũingĩ na ti ũru nĩ syllabus ĩrĩa ndĩtĩka covered. Time nĩ limited na mwana rĩ ehaha. So mwana ũyũ angĩgĩa na any issue that causes them to be absent. Ndegũka, attendance. Whether they are good reasons or bad reasons, good reasons. No itũmi. Ndanakorwo kĩrathi. Mwana ũcio rĩ ithenya rĩko to kĩrĩa mwarimũ gũthomithia gĩtigacokerwo. Mwana ũyũ rĩ angĩkorwo ena a stress ya mũthemba wothe na arĩ kĩrathi kumana na mũciĩ kumana na from whichever angle. Nayo nĩ angle njega tondũ ciana nĩ igĩaga stress. Nĩ twĩciragia no andũ agima. Tondũ agima othe all of them have these things. Rĩu rĩ mwarimũ nĩ aragĩthomithia na mwana ndananyita na hatigacokerwo rũciũ. Then gĩthomo rĩ nĩ kĩrĩ mathenya maingĩ where it goes building one after another. Nyanjie na ithenya rĩrĩ njoke concept ĩno ĩngĩ ĩno yake ĩno ĩngĩ. Oya kĩũria mwarimũ waku yathĩrĩ kĩu ndathomithie last Friday na ndwarĩ kuo. Na gĩkagirio nyite icio ingĩ ciĩthutha. Ũgakora atĩ topic ng'ima no ĩremerere tondũ he handũ utanyitire na mũtigacoka na thutha. Ũkore ningĩ topic ĩno rĩ nĩ foundation ya topic ĩngĩ gũka. Neno nĩ yaremerera ĩno ĩngĩ nayo ĩtike mathenya ndũkũnyita. Rĩu rĩ igerio cioka ũtekinyanĩre na arutwo arĩa angĩ manyitire hihi magũteithĩrĩrie. Kana ũkĩtinde ũkinyĩrĩte mwarimũ ũmuone rĩu kahinda gake ka mwanya. Na nĩ ũkũmũnogia nĩ akũigua ũkĩrehe thĩna. Warĩkũ? Rĩu mwana ta ũcio rĩ nĩũkoraga atĩrĩ mathomo nĩ arekĩra kĩo no mathenya maya rĩ we call them learning gaps rĩ nĩ mathi makĩingĩhaga. Na mathenya maya rĩ mwarimũ ndĩrona time ya gũgũcokera
we no uremerwo ni guthi kumukora ona gwitigira mwalimu na maundu mangi riu ri they'll cause you to deliver poorly even if you want because now you don't have competence in that small area. Those are called learning gaps. Okay. Yes. Mathenya. Ma uthoma. Na riu ABZ platform hiyo gitutaragiria niki ni undu wa mundu ramigwa rita ria mbere ABZ e-learning platform ututarie niki na hi mathenya maria irageria guthinga. Riu ri haria mwanjo tuire ati one of the challenges cia mwalimu cia education system ni teacher based. Mwalimu no kinya korwo ho ahote gukuhingurira mwana the concept niguo mwana no ahote guthii na mbere. Number 2, mwalimu ni tuona no aremwo ni gucokera kindu kiaremire ka mwana atanyitire. Na number 3, mwana no ende guthoma wega na ende guhetuka. Kwa mwana wothe competently ukwenda ko perform wega ri no ende muno go cover gaps ici. Gaps ici ri uri okuhota ni andikagirwo mwana mwalimu wako mutare medio. The able parent. Yes, uri muciari ri okuhota. Mwana ucio ni kota kugatire haha ni haremaga. Koguo ri mwalimu ni egukania guthomithia. But how many can afford that? Just a limited number. Yeah, ni nini? So ABZ e-learning platform is coming iroka kweria ku address kaundu takau. Okay. Egeka tugeka atiriri. Tukarehe mwalimu uyu agathomithie ikari recorded na igatuka stored in the servers. You can access it online. Okay, kuo ni okay. Riu mwana ari identify kuria weekly kana kuria tathomithirio ri kana kuria kwina atigiarite ri no okay into that platform athie to the subject, to the topic, even to the small area ena thina. Athomithio ni mwarimu on a recorded lesson. Athikiririe. Na athikiririe. Aigo ndanyita acokere ringi. Ona ringi na ringi. Kinya tigire ni anyita niki kirerwo. University nyingi ni ireka uguo. Na ni wega. Yes, no rugo cia primaries na secondaries bado. Uguo ni guteithiriria. Cikuo here and there. Totaru ona mundu angethie YouTube ri. Ni gukora lesson ni thomithitio India. Yes. No riu ri ni njega gukora ka lesson kamwe. Whether the next one drona. No riu ha ABZ tukete ogwe tuka topic ngima. Okay. The whole syllabus. We have covered 70% so far. Because syllabus the topic ngima ukathomithia from the beginning to the end. Mwana okari no athome yothe nda na no athie haria haremereire ahata gutuka taught again by the teacher. Okay. Yes. But on video. All right. But not live. It is recorded. Yes. Okay. Yeah. Right. Twaithira benda gutaukwo cigie githomo tugundagi gutariria na ngomenyithie cigie Zahara Real Estate. Ara marakwira ati mwaka uyu ndugetikire uthire utari na handu haku. Utigetie mieri na no ririkana wina ciringi 180 peke yake wina brought very prime kure mwena wa Kithioko thini wa Zahara Zuri Gardens na ni phase 3. Mita 100 kuma Ramine na kurigania na shopping center kundu kwega muno gwa gwaka eona kana gwa kurima na wihike wigire na brought kumwena wa Kithioko Zuri Gardens ni phase 3 na ni 180,000 Kenyan shillings otada gutariria ningime na brotige ni cia 50 by 100 okumwena wa Mala Kangundo Road na thogora ni shiringi 595 595,000 Kenyan shillings. Wagura cash kana urihe deposit ya 100,000 Kenyan shillings. Deposit deposit balance ukuriha gwa kahinda ka mieri 6. Ni undu wohoro makiria ku book site visit kuria ciuria ciaku umenye uria ungigira broti hura na beno 0716664455 kana 07166644 then 55 kana ugicera wafici okore mwena wa Kamakis Green Spot Towers gorofa ya mugwanja this is 7th floor office number F7 ni ukoro giteithika kuno hore namba kana wikinye office ciao ni Zahara Real Estate maraiga turi hokeku
nĩ kũrĩa mwena wa Kithioko 180,000 Kenyan shillings ũkegwatĩra na mena broti ingĩ cia 595,000 Kenyan shillings na ũngĩrĩha ngiri igana icio ingĩ nĩ ũkũrĩha gwa kahinda ka mĩeri 6 mwaka ũyũ ndũgagĩthire ũtarĩ na handũ haku. Haya nĩ twagĩcoka rĩu mwarimũ mũgathomithia syllabus yothe mũgaciĩkĩra in segments koguo mũrutwo no ahote gũkinyĩra kĩrĩa arenda na athikĩrĩrie rĩngĩ na rĩngĩ na mwarimũ arabundithia na video koguo ena tondũ kaingĩ tandĩ kĩrĩa njokagĩra nĩ mathabu mathabu na mathomithio nĩ mwarimũ kĩrathi no ndĩrĩcokera hau na karamu na karatathi. It is well. Yes. Okay. Na rĩu ĩrarora mũrutwo wa primary kana wa secondary kana othe. So far we are not dealing with mũrutwo wa secondary school. Ni wa secondary. Mũrutwo wa secondary school. Okay. 844 system. Okay. So far. Okay. No mũndũ wa CBE. Yes. Junior. No eteithie na content ya form 1 and 2. Okay. Tono ũcio marathomaga. Oh, okay. Yes. All right. Koguo ni website. Yeah, it's a website. Nĩ kũrĩ na app kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũramĩthondeka? No, hena app. Na app ĩno nĩ ya Windows based computer. Okay. Mũndũ no download app ekĩre computer-inĩ yake. Okay. Kana no stream directly. Okay. Kuma website-inĩ. Kuma website-inĩ. Okay. Na those are the two available options. All right. Yes. Nĩ harĩ na marĩhi Asha? Nĩ harĩ na marĩhi. Nĩ marĩhi na marĩhi. It is a subscription service which is very fair. At around your 400 shillings a week. Oh, okay. Only. Na nĩ ũgũkinyĩra subjects yothe. Okay. We have covered the main 11 subjects. Okay. Iria cia technicals no business na agriculture included. Okay. Tutire na French na German na woodwork na metalworks. No cigĩũke cigĩtio. All right. Na rĩu ĩrabacĩrĩra mũrutwo. Ĩrabacĩrĩra mũrutwo. Mũno. Na mũciari tondũ rĩrĩ mũciari nĩ arenda mwana ahĩtũke. Nĩguo. Ona mwarimũ nĩ arenda mwana ahĩtũke. Nĩguo. Tondũ nĩ aremirwo ndecokera marĩa ma hau kabere. Rĩu no ere mwana harĩa thiĩ wĩteithie. Okay. Na that being the case, it becomes very helpful. Tugatia kweheria mwalimu ni agu compliment mwalimu. Ni guteithania, ni mateithanie. Yes. Okay. Ni kumu compliment, mateithanie. Okay. Na nĩ at least aria maragithomithio ni mahotaga gũki access. Ku access ni kuritu platform. Asha. Okay. A platform ithondeketwo, it's very easy to access. And very easy to manage. Okay. So that anybody, okay. You don't need to be computer. Ndukundi komenya muno maundu ma computer. Okay. As long as you handle on okone ta thimu, it will be very easy to run. Ona thimu ino uhuthire. Thimu smart ni kuhuthira, tablet, computer, on a TV smart ni ku access. Okay. Bora we na kinya mutandao. Niki giacungiririe uthondeke I'm assuming niwe meciria behind it. Na hihi team ya andu angi aingi. An idea ni njega no giuke. An idea ni njega. Idea no you from me. No ri gucokaniriria andu na gucokaniriria skills iria cikwendekana niguo ro urutike ri. You have to work with a team. No ginya. With the team ya IT ere mego create platform. Yes. Ate ndamakora ri manjirie ni tutio kindu ta giki. Tutuika ni gukuhoteka reke twambe tugerie. Magikirora. Yes. Ira mone ena kanile possible ri. Wethe na arimu. To o mwalimu ni specialty ni ari na specialty subjects yake. Yes. Na no kinya ningi mwarie na wethe mwalimu experienced na etekire ku work nawe. Ucoke wethe facilities. Wethe shukuru. Nigetha mukirekondere cukuru. Ndukurekord na ciana. Of course ni mwarimu no nginya agikorwo hihi andu hena board like on ta mathabu. Ucoke wethe the people to do the work like shooting, editing. It's a big team. Ni wira. Yeah. No get the resources to utire ukiruta gote resources. The human na finance. Human finance and skills. Nima niguo. Na riu ri idea yothe yumanaga na trying to solve a problem. Riu muciari ni enda mwana athome ahetuke, mwalimu ni enda mwana athome ahetuke, mwana we mwene enda guthoma ahetuke, cukuru ni enda mwana ahetuke, ministry ni enda ciana ihetuke, na gaps ni ciukire ituri mu ni ku deal nacio, tugakiona atiri mwana no eteithie na muciari no ateithike agiuka haha. Na haria mundu ungi ungiteithika ni kuri adult runners. Aria tutaga gubaru. Ni araruta wira ena mucie ena mahiu make na ni arathoma agika kigerio. In fact icio record ituteithagia muno.
ithuĩ tũrathoma ũgima kĩanjũge ithuĩ we kwanja gĩa campus ithako kĩu gĩgũthiginagia mũno ona mangĩgĩa na a facility like that. Yes, na he mathomaga gĩa secondary in their adults. Yes. Andũ mathoma ũgima aingĩ mũno. Yes. Tarĩu kũrĩa ndarĩ rĩ Molo. Molo, yes. Paia matiaga more than 40 megũthiĩ adult center gwĩka igerio ciao. Wow. There are many. I was in Nakuru one time adult center kũrĩa mathomithagio tondũ harĩa macemanagia magaithomithio. Wakora mokaga ithaa rĩmwe na merĩ hwaĩ-inĩ. Syllabus igagĩthira rĩ. No rĩu nĩ rĩo mũrakinya wĩ mũnogu. Anga ona ndiwe kana hakiri ciĩ kũu. No rĩu mũndũ ta ũcio rĩ angĩũka rĩu haha angĩtuĩka enrolled research rĩ egũthoma at their own convenience. Enda gũthoma ũtukũ, enda gũthoma mũthenya, enda gũthoma lunch break ya wĩra-inĩ. Na no mũthome mũrĩ aingĩ tondũ nona nĩmwe nĩ gĩteithagia mũrĩ aingĩ he ũndũ kũnyita. That is it. Na niĩ he ũndũ itekũnyita. Nĩguo. Rĩu rĩ gũthoma andũ marĩ aingĩ rĩ it is complicated also because no mathomithie ta cukuru where the teacher can use the app to enhance kĩrĩa aramahe. Yes. Na aya angĩ rĩ kama mũndũ ethome nĩguo mũndũ athome kĩrĩa ekwenda. Nĩma. Tondũ no tũgĩcemetio as a group niĩ ngwĩra gũthomana na haha na wewe ũrenda gũthoma na kũrĩa kũngĩ. No rĩu makĩgaidwo nĩ mwarimũ rĩ akatĩ ũmũthĩ ndĩa tũthome hana no amaiga as a group. Yes. ama present the lesson. Nĩ maũndũ marĩkũ mũrenda kũhingia future achievement kana ũrenda nĩ mũikarĩte mwambĩrĩirie? No, we launch it in April. Yes. Okay, koguo no kana nĩ hĩndĩ tũrakarera. Nĩ kararerwo. No future kana rũciũ rwaru ũrenda gũka-achieve maũndũ matariĩ atĩa, maũndũ marĩa ũngĩenda ABZ e-learning ĩhingie? One of the core objectives ya maũndũ marĩa tũreka nĩ haha no twende mwana kana mũrutwo wothe ũgũkorwo akĩinteract na maũndũ ma cukuru. Yes, yes. Atuĩke competent and well versed na gĩthomo kĩrĩa arathomithio akĩnyite tondũ akĩnyita nĩ gĩkũmũ-transform. Okay. No twende mũno tondũ igerio tũtue tũrarĩkania nacio rĩ ahetũke igerio. And therefore agĩthomithio nĩ mwarimũ wake rĩ kũrĩ ona mathenya rĩ would want ABZ to be the place to go to agĩkinyĩra gwĩka atĩa gũteithia. Now in the future rĩ if the community, if the market demands that we grow even to other levels, we are open to that. Okay. But it shall be subject to demand. Yes. O kahora. Yes. Okay. Na so far ni kuri na challenges and then ni internet okuhuthira nigetha ukihote go stream. That's one of the main challenges. To mundu ni guhote ku access ri. No kiyokona items you go the internet, thimo, tablet, computer, kana TV. But tu no kinyokona stable internet. Kuhota. Go download. Na ru mundu ra watch video ri. Eko ndi internet strong. No igikuru itari strong ri. Internet strong ni ukuona thina ni buffering. No twikete atiriri. App eyo ya gwikira computer ini ri. Ena facility ati no download kiu kwendaga. Shikare. Yuke computer ine yako. Wa download your kari. You can play it offline so you'll be free of buffering. No riudo kire one oyo. You must be registered to have access to that. No ginyo register. On an app way or on all download it it will play only if your account is active. Kuo ni ku register account yako. Yes. Ugubatara kihi ku register account. It is kuigora account no ku register. You just need to have your name, email, na email genuine to email ni utuka username. Ni okuthika. Na thimu ni ugwikira afu ethere password. Thimu ri ni important. So in case you get a gũcenjia password ri namba ya thimu niyo ĩkahũthĩrwo rĩrĩ ĩgatũmĩrwo the codes we are sent cia gũcenjia cia gũtũmĩra gũcenjia. Arafu email niyo username password ugithondekere. Yes. That's all you need to register. Now wakinya ku login ri you just put the username and the password. Yeah. Na waigira ri to tukavite around 70%. Syllabus. No twende mundu amenye wega ati kiria ndirenda ri kiho ndikae gukiingira na kiria ngwendaga gitire. Ukomenya atia? On the first page before you're taking subscription ri hena page ya
preview okay umenye ndire ciho niguo rore kana kirio kwenda kiho kagitire ho okay that's it okay na mundu agia kumenya wega ri website ni explain maundu mo how to navigate in the app how to register even the objectives of what we are doing so you identify the objectives you niguo te gwiteithia na ki na facility no ndu ri ungigira kwa ni uyu technology yoka in the community ri ndiuraga it remains ni ikaraga it is for us to adjust with it na twale mone ku adjust ri tugatigwo thutha riu ri nitwakigira mtandao internet ni yoka na ndiguthie current ri rakihuthirwo for maundu very mixed up kundu gukora muciari ke mundu ategukenio nimo na mwana ni ada guthi mtandao to no wagiukire riu ri oko mutandao-ini ucio we can put a good thing tugira mwana na muciari atiriri he kindu kihaha na muciari ri no take charge ya guteithia mwana ta kuma hena mtandao na nigwenda uthome topic ina no nyende gukora urutite note wandikite note icio no geka assignment ira ihau ona twagitwarire mwarimu akimaki areka mwana ni guthoma kande guthomaga ni ngatho muno mahinda maitũ mathia na hinya muno mundu angenda gukoraniria nawe hihi ni undu wa kiuria kimwe kingi angikunyita atia ne hari thimu no tuhurire thimu 0727 080 638 na nĩ harĩ email na ici ciothe angĩcienda rĩ angĩthi website nĩ ciho athi website nĩ www.abzedu ya edu kũrenga rĩtwa education.com athi hau nĩ egũkora contact na email na ndu ciothe na no agituhurire thimu no tumenye kana twandikire na email no tumenye we can communicate in any way any time and help them as we help ourselves also niguo ni ngatho muno ni riciria riega na ngakimenya ati murutwo ni akuhuthirwo muciari nake ni agukena na mwarimu everyone will be happy we trust that shall be well ngatho muno na wacoka kora na ikuru tugeithanirie ni ngatho thank you murari wa Kameme TV reke tukinye hau icio ni ciigi githomo na gikahuthio muno makiria ni undu we murutwo wakwa ngimis kirathi ni undu wa maundu matiganite kiria amisire no ahote guthikiriria kana kwirorera kugera mutandao ucio wa ABZ e-learning portal kugo no korwo gikinya hau wita muciari getho teithiririe murutwo wako nawe murutwo ratwirorera no hote gwika uguo nigetha tukorwo tugikinyukithia no ikireka riu ringi tori cigi ugima wa mwiri wa rume no gumenyithio horo wa Zahara Real Estate aria mena offer ya mugunda prime ukwenda kura mona wa Kithioko na ni thiini wa Zahara Zuri Gardens phase 3 na thogora ni ciringi 180 mita na rimwe kumarami na kurigania na shopping center kundu kwega muno gwa gwaka kana kurima ningi mena broti gisho 50 by 100 kure mwena wa Malaku ni Kangundo Road na broti shini 595,000 Kenyan shillings ugigura cash no wega na no urihe ciringi 100 nigetha deposit urihe thutha wa kahinda ka mieri 6 ni undu wa horo makiria ni undu wa ku book site visit na ni undu wa kuria ciuri ni undu wa kugura hura na beno 0716 66 4455 0716664455 kana shera wa afisini ciao kuna mbona wa Kamakis Green Sport Towers gorofa ya mugwanja ofisini number 5 F7 na ni Zahara Real Estate turi ehokeku tobe tuikirie tugicokereria ni ikerekari kere twaranirie na ndagitari tumenye ciigi ugima mwega wa arume ndukae kwenyegenya na mutambo turacokithio kaida atakiri kuraihu Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.
Jumamothi mweri kenda August Kameme kayo kamwigana Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyimbo citu irio citu wago witu mathaga maitu Samido akwihurire mataha ma Jahi Waithaka wa Jane akwihurire mataha ma Jogo John Jage Joyce Wamama akwihurire mataha ma Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# Oka turumanire Mataha maitu Makaino Keita Zahara Real Estate marakwira mwako uyu ndugathire utare na handu ngita haku tondu wina ciringi 180 cash wina brought very prime mwena wa Kithioko thiini wa Zahara Zuri Gardens Phase 3 iria cie mita 100 tu kuma Thika Garissa Highway na kurigania na shopping center ni kwega muno gwa gwaka kana kurima wihike wigire brought Kithioko Zahara Zuri Gardens Phase 3 na ciringi 180 cash ningi no urihio kahora kahora ningi mena Broti mwena wa Malaka Ngundo Road na thogora wa 595 wagura cash ohoro makiria na kubook site visit hora 0716664455 orege hora 0716664455 kana oshera wa vicine Kamakis Greensport Towers 7th floor office F7 Zahara Real Estate turiehokeku. Tugagicokereria guku thiini wa Kameme